Itũũra-inĩ rĩa Icagaki kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, andũ maikarĩte mategwĩtĩkia gĩko kĩrĩa kiumĩrĩte kuo. Mũciĩ-inĩ ũyũ nĩkuo mũndũrũme ũmwe anyitirwo ũgeni mũthenya wa Kiumia kuona amarutagĩra wĩra na hau kabere, no ĩndĩ matiamenyaga kĩrĩa kĩrĩhanĩka nduma yaingĩra. Rĩu rĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ maramenya nĩ ũĩ rĩu ndangĩ matimũigata no ithe nĩ aramũririe ũkoma na kĩmwana gĩkĩ gĩteyogete arauga nĩ ekwĩyo nĩ ekwĩyoga. Mũthenya wa ira mokĩra, kĩmako nĩkĩo kĩramahutirie na njĩra nene thutha wa mũndũrũme ũcio gũkorwo oragĩte mwana wao wa mĩaka 18 na njĩra ya kũmũrenga mũtwe. Kĩroko nĩ ndaigua njiguire mbu mũtumia wakwa okĩra agĩkinya kuo rĩ acoka arĩrĩte Sami ndeho Sami ndeho niĩ ona gũkĩra njethereire mũbuto ndandira ona cati ndikwenda ũhoro wayo ndambata iteca itecati. Moigĩte atĩ mũndũrũme ũcio akuĩte ithanwa na ngũnia rĩrĩa ekinyirie mũciĩ-inĩ ũcio, o na gũtuĩka matingĩecirĩirie ũndũ kuona akoretwo akĩruta wĩra wa mũgũnda. Sami nona nĩ maragia na ciana ciakwa akĩigua akiuga atĩrĩrĩ niĩ kĩmũndũ gĩkĩ niĩ ndikĩendaga gwitũ. Sami nĩ araingataga mwanake ũcio mũno atige gũkorwo gũkorwo ndarakenagio nĩ mwanake ũcio Sami rĩu. Ona ndamũingatĩte na agoka akamũtere nguo haha. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩu, ũrĩa ũrĩtie aikari akuo mehũge na makĩria andũ arĩa maraiga mĩciĩ-inĩ yao na matimoĩ wega. Unakuta watu wengine ama kati yetu kuna wahalifu wenye wametenda vitu vingine elsewhere, alafu wanakuja kujificha kwa area yetu. Tuhimize what we call security, personal security. Security kwanza huanzia mimi na wewe. Mũndũrũme ũcio rĩu nĩ aikĩtio ngono thutha wake gũkorwo ehithĩte gwa tatawe, gũkĩrĩkana atĩ ithanwa rĩake rĩrĩa akuĩte rĩronekire rĩrĩ na thakame. Nĩanyitwo ikinya rĩa thirikari tondũ akorwo nĩ tũkũmenyete atĩ araire gũkũ rĩu ona mũngĩrahonjia ũndũ ũngĩ tondũ ndangĩathiĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.